Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya ciira na kĩhooto, thengio mũno nĩ ũndũ wa gũikara mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere kũmenya kana gwĩbundithia. We rĩrĩa wanyitwo nĩ borithi gũthiaga atĩa? He bata tũtũmĩre ciũria kana mawoni maku thĩinĩ wa namba itũ ya SMS na ningĩ no ũingĩre thĩinĩ wa Facebook, page itũ nĩ Three Stones TV kana thĩinĩ wa Twitter, handle itũ nĩ @threestones_tv. Wakiri, twakinya harĩa nĩ waheo nĩ wathi na OB namba yaku exactly wa confirm rĩu ũyũ nĩwe officer ũrĩa waheo abuatĩrĩre ciira ũcio waku na wagĩtwĩra rĩu mwakorana na officer no nginya wambe wandĩkithie statement na werethere ũrĩa gwathire nĩguo rĩu statement ĩyo ndauga nĩ kwandĩkithia na njĩra ndaihu na nginyanĩru na njĩra ya wariĩ rĩu twakinya hau wambui mahĩtia ũrĩa njugire officer ũcio nĩ akũrara one kana me penal code ine sexual offenses act telecommunications act kana watho inyuri ũngĩ wothe atanahingũra thitango nĩ akwambĩrĩria investigation na nĩguo wĩtagwo ũtuĩria ũmwe no ũkorwo nĩ ũrabatarania okorwo nĩ mũndũ ũragĩkũumithire no akwĩre nĩ akũbatara evidence makĩria ũheo kĩndũ gĩtagwo P3 na ũthiĩ thibitarĩ nĩguo ũkũgĩa na medical report ĩyo nĩ evidence ĩmwe na nĩ part ya investigation no akorwo nĩ indo ciaku irathũkirio nĩguo gũtũmwo obica arĩa mathiaga kĩndũ gĩtagwo scene of crime nĩguo moke mone angĩkorwo nĩguo kũracinirwo rĩ kana kũrairwo rĩ nĩ kũbunjwo kũrabunjirwo nĩ ndirica ĩragerirwo nĩ mabati maratinirio gũgagĩũka obica in the scene of crime nĩgũkaga obica arĩa rĩngĩ mahũraga mbica kana magakĩoya details icio angĩkorwo nĩ kĩndũ gĩaku kĩrairwo rĩ na nĩ ũreciria nĩ ũraire rĩ no mathiĩ nginya kwa mũndũ ũcio na magerie kũrora okorwo nĩ gwake nyũmba kana nĩ kũrĩa arutagĩra wĩra kana nĩ makuona kĩndũ gĩtagwo X-beat X-beat nĩ kĩmwe gĩa kĩndũ kĩrĩa kĩrairwo makĩria hau no mabatare wamera kwĩna witnesses magĩte witness mamũrie ciũria na maandĩke report kuma hau kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩkagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo arrest nĩ rĩu gũthiĩ ũguo kĩrĩa tũgwetire tũkĩambĩrĩria atĩ mũndũ kũnyitwo nĩ borithi mũndũ angĩkorwo nĩ erwe na thitango nĩ etagwo nĩ borithi na arrest wambui to rĩrĩa mũndũ angĩthiĩ ekĩrwo bĩngũ nĩ borithi arehwo borithi akururĩtio arrest mũthigarie na rũtha rwa gũkwandĩkĩra marũa kĩndũ gĩtagwo summon na akwĩre nĩ arakũbatara police station fulani thaa fulani na rĩngĩ akwĩre nĩ ihĩtia rĩrĩkũ kana nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kana nĩ thitango ĩrĩkũ aragwĩtĩra ũguo nĩyo no arrest ĩyo nĩ arrest na oneyo ngĩrega kũrũmĩrĩra nĩ unĩte watho arrest ya kerĩ mũthigari no akũhũrĩre thimũ akwĩre nĩ wĩna thitango police station fulani kuma kwĩ mũndũ ng'ania ũkawĩthitũre arrest ya gatatũ mũthigari no agũkore handũ ũrũgamĩte akũhutie ũguo kĩande kana guoko na ndagakũhutie indecently tawe ta mũtumia in fact wagĩrĩirwo kũnyitwo nĩ mũthigari mũtumia na angĩkorwo nĩ mũthuri mũthigari mũndũrũme oke akũhutie indecently akwĩre wĩra wĩtagwo wambũiĩ kwĩna thitango na ndĩrenda twandamane nawe nginya borithi okorwo ti ũguo akwĩre tondũ rĩngĩ nĩ ndakuona wĩrehe borithi na rĩu arrest ĩrĩa tũkĩmenyerete kana ĩrĩa andũ aingĩ moĩ na ĩkoragwo very humiliating nĩ mũndũ gũgĩũka ona ndwĩrĩtwo gwĩthitaga kana ndwĩrĩ atĩa kũrathi borithi agokaga wĩkĩra bĩngũ na agagũtwara police station thutha wa gwĩkwo arrest wakiri tũtanamba gũkinya hau gwĩkwo arrest rĩ kũrĩ borithi matũmĩraga hinya mũno ũgakora he mũndũ ũrarega kwa arrestwo tũmĩte kũ resist mũndũ ũyũ wa resist kwa arrestwo abatiĩ gũtwarwo atĩa tondũ nĩ mena mahĩtia na nĩ arega kũnyitwo gũthiaga atĩa wambui kũringana na police act watho nĩ very clear mũthigari wĩra wake nĩ kũ protect kana kũgitĩra mũingĩ na indo ciao na mĩoyo yao na mũthigari nĩ responsibility yake kũnyita mũndũ na nĩyo arrest na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aranyitwo nĩ borithi gũtuĩkaga mũthigari ndagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra excessive force agĩrĩirwo gũtũmĩra hinya wĩiganaine na ũrĩa we ũrarega kũnyitwo naguo mũthigari ndagĩrĩirwo tondũ nĩ ngũiyĩte ngũkũ na ndoka kũnyitwo na ndarega kũnyitwo ahũra rithathi ya kũgũrũ no on the other hand ndingĩkorwo ndĩna mũcinga wa AK-47 na akena ka pistol eterera atĩ nyambe ndĩmũthathũkĩrie on the other hand atĩ nĩguo nake ahote kũndathũkĩria maũndũ macio mothe no nginya matwarane no na hĩndĩ ĩrĩa gwakinya atĩ mũthigari nĩ akũhũthĩra force nĩ agĩrĩirwo nĩ akũhe warning ya gũkwĩra ũcarende kana ahũthĩre hinya
no daina kihoto ningi atigia gutuika to ni uka ukunyita to ni rarivotirwo na wabu yuririkana kuringana watho mudu era gone innocent until proven guilty igetuika to ndai uka kunyitwo ndirarivotirwo ndai yanguku na ngikinya police station imunyitwo ginya magegori asoke hatuike ati ona wira hatire ona wira hatire ona ngukuringiri atuika ndiraiyete gutire kanona mahitia marama atuikite ndirekite matirariho kwogu maundu macio mothe na kiure kiuni kiega muno no ginya to balance na ningi tukiraga atiriri ungimenya we innocent nono hatire fata wakurega arrest tondu gutire hindi ungithitangirwo thitangwe tangirugamio igotini tondu thitangwe ikoragwo igotini ningi no mego ne no forithi no megwe ko thuthuria na mamenyi exactly thiku ici kwina katiba iria turahuthira iria njega muno kwogu gutire gitumio na kimwe ni twiraga ginya clients aitu muthigari ikwani akunyita kiria kiega muno ni gwitikira uthimwaranirie tondu at the end of the day no kore ginya ringi gitumikira gikwira gwati kiria gitumwa wende kunyitwo human just suspicion na mundu ukwe suspects timahitia tondu ringi mundu ni akoragwo ni ukoragwo na kindu gitagwo circumstantial evidence wakorwo ni kurahituka ni kurekire kire mahitia wa boy no mundu ure wa mwisho urone kireho niwe na ringi ona tuwaikite mahitia macio ko it's important muthigari akuthira force ahuthire hinya wiganaine na uria we urarega uria we urahuthira thank you muno tugicoke hari ari ni wakinyitwo ni forithi wanyitwo ni forithi muthigari akunyita duagereirwo ni agigutware na kuma hutine kana githakaine agirwo ni agutware police station theine wakahinda karia kanini muno kangihotekeka agutware police station na means iria kwata gutwara nacio na iria means lawful tiagithia gukururetie kana ukiohererwo ngari uthio ukigucetio agutware police station na kidu kia mbere kana kungihotekeka oko na kwata kwamba ukuria cio eto no akona cirongi ni ohare jugire OB ni ifukurira litagwo OB athi andike ni anyita mundu fulani madhaa fulani na mundu ucio ni aguikio cero neguo uthuthurio thina mbere na mundu uyu etanitio na cira uyu exactly na mundu uyu etanitio na OB iria yuma hari iguru ripotetwo ni mundu ngania na gakiuga ni aukia mbere ya uchunguzi kana uchunguzi ni urathi na mbere riu kuma hau muthigari ucio nake otore mundu wa mbere andikithirie statement we na kihoto kia mbere kwamba kuandikithia na statement na utana andikithia statement wagiriro ni kwamba kwirwo gitumia yaku gya kunyitwo wero gitumia yaku kunyitwo niguo riu nawe wabie kuria ciuria kuhungwo mahuri niguo investigation ya beririe na riu ri mundu agithia kuria ciuria onake ni akina kihoto giake tondu gutire watho ugite ati mundu atuirwo thitango atamenyithitio ni riku kana thitango itari wathoini gwiciria theini wa tafarire ri rafuata he fata tumenye mundu uyu wanyitwo nake kihoto giake ni kiriku tondu ari ona kihoto nake niguo abui na nitukimenya tafarire ini wengi he fata tukirikiriria tumenye riria wanyitwo watwarwo cero ri uyu nake uguthitangite ni eguka kana ukwamba utwarithie cira uyu atari ho riu wapoi hau tutigo takuwa exactly kani au kaka ndeguka tondu investigating officer tondu wira wake ni ucio wetagwo investigation ni agirwo ni arore balance either ni arabatara agwite mucokanirie na uyu uyu uguthitangite kana ringi evidence ikiri ne ni ati we arabatara tu statement kana arabatara ni aho ringi arabatara mugicema ni igotini tondu kwi evidence ingi ikoragwo nene muno ati ginya investigating officer wira wake ti murito muno ni arona ahingura thitango agutwara igotini no ahote kurugamia wira no kuringi nao investigating officer angiona atangikuria ciuria na uri uyu thitangire mwi hamwe ahota kugia na uritu wa gutwara ciira ucio igotini tondu ringi evidence kana wira ti murumu muno uguo hangikorwo na wira muiganu ona uyu guthitangite ringi ndarabatarania gukorwo ho ona maita maingi ni wonaga kana ni gukinyaga ati ona ringi mukananira igotini no no nginya we police station umenyithio ni guthitangite no thitangitwo niki na hau we police station ini ri wina no wetikire kana no urege kana no nginya weterere utwarwo igotini niguo mwambie cira waboi police station doge twiro ono getikira kana urege ko we police station ono getikira kana urege kihoto ni ati no mahuthirire wiro ucio makwiro getikira igotini
tondu matigota gutwira ati makwe ni makuhura fine ka ni makuoha na iyo no ikorirwe part of evidence na tore ikiona thutha ginya evidence ye ngihuthika atia tondu ukiruria huthikaga igotini no police station either no itikire kana urege kirio ngitikira no guteithiriria maybe officer or investigate ko make wira wake muhuthu thank you muno akirigo na tukinyi hau ni undu wa matha drone erori no maratwandikira sms no ciuria icio ni tugacicokia thini wa tafarire wira fuata niguo he fato maugire uhoro na hihi umere uria mangikuona ni undu wa mundu ngigufatara ah thank you muno wa boy na muno ngicokerie ona Sheshe nino hito ya mahiga matato na management yo the gatho ni kamwe kiraka. To ya doito ni maratu ya responsi jaga muno yore mataithi kete nita farire eno. Hili ya makinya gira o hede. Na nie toguo gore tuwe kiuga. Ne tushira kama shira mamede ya bayo the. Tularele nita farira shia family lo. Utuwe krimino. Tulezi shia begoda. Tulezi shia katiba na constitution. Na igie nyigi. Na nie mudo ya keda konyo na. Gura kwa kore ya. Ndra dhile nyoba itakuwa Contrast House. Contrast House ni Moya Avenue kuligania na nyobege witoso na Lux House gorofa ya mwaja na mudo ikeda kwenye na nwa kihure dhimu ya kwa na neo 0722-323-188 na mudo makiri ya mudo tagi menyita nwa tume message woku kwa 3 stones negu heo na abashi yake na shiurieshi yake. Thank you abui. Thank you muno akiri. Thank you. Thank you. Thank you muno mwiroreri yuma tafarira ya shira na kihoto gwe hoka no watho makaundu na ngwiraga waigwa ndumiriri ngikuguna ndugakire he fata ukinyirio ciongi wira tafarira no ukinyagira ro muthenya wa Jumamothi thae mwecia utuko na igacokera muthenya wa Jumatatu thae 11 cia hwaini uguo thie na mbere guikara mitamboini ni tetago waboi wabogwa guko ni gwa sheshenia mahiga matatu kuria mworoto witu ni gucokia ruimukaro.